Niĩ ngĩambia kũrĩra tondũ ndiamenyire ndĩrerwo Peter hapa no andũ nĩo merutagĩra mũndũ. Na rĩu weciririe ũrerwo thiĩ ũkamũrute. Ngĩambia kũrĩra. Mayanko ngĩrĩu tiga mũthuri wa ũyũ tondũ marĩ hau othe rĩ. Akĩnjĩra tiga rĩu ũrerĩrithia. Kũrĩa ũramũtwarire na tondũ agĩkua mwarĩ onake rĩ nĩ ũgũtũne. Mwĩrĩ wake nĩ waga mocarĩ. Mwĩrĩ ndũrĩ kuo. Ndũrĩ mocarĩ. Niĩ ũrerwo nĩ ũĩ kũrĩa ũrĩ. Ngĩmoria atĩrĩ rĩu marĩ. Niĩ ingĩmũtwara kũ? Mami na nĩ mũnini gwitũ rĩ. Ingĩmũtwara kũ? Nĩndarĩrire hau na kũrĩra gwakwa gũtiandeithirie. Tondũ nĩndacokire ngĩtwarwo igoti-inĩ. Ndatwarwo igoti-inĩ rĩ. Nĩũgũtuĩrwo. Ndigũtuĩrwo. Ndaingĩrire igoti-inĩ na kwambia gũtũkatũka. Kĩmeraga niĩ ndiĩ kũrĩa mami arĩ. Ndĩramũigire kũu mocarĩ. Niĩ ndieraga kana no hĩtũkĩre maũndũ ta macio. Niĩ ndonire mwana Ngai. Ngĩona nĩ nguo iria Ngai Mwathani nĩ Ngai. Nĩ Ngai akoragwo thũire atĩa Mwathani. Ndũkauga ũguo. Narĩ korwo nĩ niĩ ndakuire. Mwana wakwa anjũrania manjũra ũguo tũhũ. Oi, nĩũngĩona mwana nĩwe. Kĩwambia kuga mbu. Kĩwambia kwĩhũrithania kũu thĩ. Gwĩka atĩa rĩu? Mũndũ ũcio wa mocarĩ akiuga atĩrĩrĩ njeherio hau. Ngĩthiĩ ndahanĩte mũgũrũ kĩrĩu ngĩigua nginya kũruta ngumo na kũinaina. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra channel ya Metha ya Kagoni. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni na ngehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rũrĩa ngũreheire no mbere ya ngũmenyithĩtie nĩ rũgano rwau na rwĩgiĩ kĩ. Mweri ũyũ tũraingĩra wa September nĩ mweri wa mwanya mũno thĩinĩ wa kambuni ya AMG Realtors tondũ nĩrĩo tũkoragwo tũgĩkũngũĩra birthday ya AMG Realtors. Na mweri ũyũ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kũruta wĩra na nĩ thengio mũno nĩ gũtũtua the most trusted land selling company na bado gũtũhotithia tũgĩe na ngerenwa ya the best land selling company mwaka-inĩ wa 2022. Now, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ tũrenda gũkũhe discount ya 10%. Wona wagũra thĩinĩ wa project yo yothe ya AMG Realtors, be it Malindi, Nanyuki, Dryport, Juja, Kikuyu, ciothe iria ciothe twĩnacio na warĩha cash nĩ ũkwehererio 10% ya mũigana wa ũrĩa mũgũnda ũcio gũkorwo kiuma. Na oroho ũngĩkorwo ũrĩ na thirĩ kwa AMG wagũrĩte mũgũnda waku kana broti yaku na kahora na nĩ ũtigarĩtie mbeca cigana ũna na no ũhote kũrĩha mbeca icio ciothe hamwe thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kenda oroho nĩ ũkwehererio 10%. Sari ũngĩkorwo tigĩtie thirĩ wa 500,000 nĩ ũkwehererio 10%. Ũguo nĩ kuga ũkũrĩha 450,000. Nĩgetha offer ĩno ndĩgakũhĩtũke rĩ ĩtikĩra kwaranĩria na Martina na namba ĩno ngũhete haha ũguo nĩgetha gũtarĩrie makĩria na ndũkahĩtũkwo nĩ offer ĩyo. Roho mwĩroreri ngakũmenyithia no tũrathiĩ na mbere na gũcera na tũracera kũrĩa mwena wa Masai Mara tũgĩtwarwo nĩ kambuni ya Bountiful Safaris. Masai Mara right now is so beautiful nĩ ũndũ wa millions cia wildebeest iria migrate kuma Tanzania nginyagia Masai Mara. You don't want to miss that beauty. Nikio ũraheo discount gũcera Masai Mara kwa ihinda rĩrĩ courtesy of Bountiful Safaris. Nĩgetha ũrangie ciũria iria ũngĩkorwo nacio rĩ hũra namba ya Bountiful
ino tukwandikire haha uguo na metha itu muthenya wa umuthi tumiarite thiini wa mukawa wa Torito Gardens na guku mwena wa barabara ya Kiambu guthie Kanunga guku no uke services iria ciothe ciheanagwo ni mukawa ni ugucikora guku no muke guku 14 building kwina garden njega muno cia gwikira mohiki photoshoot reception maundu maria mothe ungienda gukorwo gikira guku ri na kurehe nginyagia ciana ri ni ukumakora guku Torito Gardens namba ya Shikolui niwe no tukwandikire haha uguo. Karibu sana, nijitagwo Monica Kagoni na muthenya wa umuthi mugeni uria nyitete ugeni aitagwo Purity Wanja. Na Purity Wanja ena ironda itiganite thiini wa muturire wake na nicio angienda gukorwo akiiturura na guciaririria na kironda kimwe giake kiria kinene muno ni gukorwo orageirwo mwana wake ni mundu mari ndugu agacoka andu ao makamutwara makamuima handu ha guthika mwana wake na to uguo tu ariona kironda kingi kia nyina gukua ari moko-ini make na gucoka gutwarwo bao-ini athitangitwo na kuiya mwiri wa nyina. Maundu macio mothe nimo akuanitie no kite haha agayane na ithurugano rwake na eiturure. Karibu sana Purity Wanja. Na ni ngatho ni kugia na ucamba wa kwaririria maundu maya. So karibu sana Wanja na we appreciate ni turakenera uguo kwiyumiria na gukana kwaraniria na ithui. Hihi twambe tukumenye hanini kwanyu niku? Gwitu ni kundu gwitagwo Western no ngurire Embu. Mamu wanyu ni kuhika hikite Western kana ni guikara ikaraga kuu kana kwanyu gwatuika ni Western atia? Mami ni kuhika hikite Western no magigitigana na baba tugikora Embu. Mugicoka Embu kwao. Kihumo kia mamu wanyu ni Embu? We ukiuma Western ni we yui? Asa ndari munini. Koguo nduyo na baba wanyu? Baba ni ndacokire kumuona thutha mutheri kumumenya baadaye. So mwarerwo ni mamu wanyu? Mami niwe waturerire. Mwaciarwo muri aigana? Twariana. Western. Yeah. Okay. Haya, maybe Purity no twage kwenjera muno uturo waku uri munini na hihi twambiririe na haha ukuheaga rugano rwa mamu wanyu na uria etu we wari mwana wa kaigana muci wanyu? Wa mwiso. Wa mwisho. Mamu wanyu ni atia gwathie atuika ni akua? My mom ari murwaru ari muibu maguru ngeigua ri ni ngiuka kwimenya ndamukorire ndina kindu miaka 8 uguo ri ni ndonire mami akagira iratu sawa ari maguru me sawa no muthenya umwe ri ni ndonire maimba kuma hau riu ngeigua ati ni arwara na githianga thibitari muno ngicoka ngeigua ni TB yagiire ya maguru. So muthenya uyu aroka gukua ri ni thibitari ya Komai kana gwathi atia tondu ni uranjira mamu wanyu akwirire moko-ini maku ni atia gwathie na mbere? Kurwara gwake kwa mithenya iyo ndiamenyire no ndacokire kumuona muthenya ucio ari murwaru yari ta surprise ya rucini ngitwo hau ni mundu wa ngari akinjita hau bara tondu ndiikaraga haraihu na bara akinjira he mutumia aragwita haria ngari-ini riria ndathire ri ari mami. Ni ngari ya matatu? Ni matatu. Ndakora ni mami ri ngimuria niki mami tondu ndahotaga kwaria wega ri anjirire ndi murwaru ngimuria riu gwika atia akinjira ndenda utware thibitari ngimwira riu wona ndukuma ngari uguthie na ngari iyo nginya tauni thie njikire nguo njuke ngukore tauni ngutware thibitari. Ni tauni Embu? Ti haraihu ni kindu ti haraihu tondu twarihaga 30 ngari kuma hau guthie tauni no ti haraihu. Nie ngioya maguru ngimukora hau ndamukora ngari-ini tondu ndamukorire riu andu ni moima no we tigarite no watigara no ndereba akirugamite ha murango-ini ngimuria ndakorire ahingite tumaitho ngimuria mami ni ndoka ni ukuhota guthie anjikire u ahinguririe maitho hanini akinjika u anjika uguo ri ndoire taxi
ngimutwara ona hatire mundu nderite tondu ona hatire ngierire tondu my sister cio wa kere gwitu ndari kuo nake brother yakwa maikaraga na mami na kuu nona riu maundu maingi ndingiamuririe na ni murwaru ngimutwara ngioya taxi riu aha ndarahota nginya guthie ngimuikariria taxi nginyitithio ni mundu uyu wa ngari tukimuingiria ngari na mutumia ungi ngimutwara General ndamutwara General ri o hindi ngari yakinya hau ri mami ngithie okay ngimurora kana ni ekuma ri ngikorwo no ahingite maitho nie ngithie ngigira wheelchair ngiuka haha kumuoya uu ri tondu ni muritu kuri nie tondu ndari na kamwiri kanini hindi iyo ndirahota nie no kwambia ndambirie kurira kiundu kianjukiire ngiambia kurira ngiuragia Ngai no nie mami arona ma niho ndamuigire ndahotire tu Ngai ni aheire hinya ngimuigirira gakari-ini ngimutwara outpatient ndamuigiria ri ngikora ndagitari akinjuria no kuri nie tondu ni amwethaga ngamikiha ngirigwo ni kianjuri uguo riu nie ndamwirire ni my aunt tondu ndi o wika na no ko ingimwira ni nie ndi mwana wake riu ni maciria maingi muno manjukiire hindi iyo ngimwira ni my aunt riria anjuririe hatire mundu ungi mwenake ri ngimwira aca anjirire ndari uyu ona ndanakwira haha riu uguthie nginya borithi ugire marua ni no kurira ndaimakanirie na kiriro riu akwira mamu wanyu ndariho na ndanakwira haha no riri twarehe mami ndaingiria mami ri ni ndona ita tumata he tumata tuceke tuhana tumai aita tondu inamite uu hau gakari ka wheelchair-ini ngirira muno ndarira muno ri makihingira handu makinjira atiriri riu ona kuria tondu ndugwiteithia ri uguthio borithi ugire marua no guo ndekire ngigira marua ngithie ngiandikithia kuu borithi ngiheo karatathi ngicoka ngithie ngimuigithia mocarĩ tu ni wathie na wamuigithia mocarĩ ya Embu ni ukwira andu anyu uria gwathie thaa icio ndingiamahurire tondu ona ndiari na thimu thaa icio ndamitigite nyumba ndathi nyumba ngioya thimu ngikira credit ngihurira andu ao na ma sisters ciakwa sister yakwa ni okire ucio wa keri akiambia kurira muno kuu tukiambia riu kumenyithia ma uncles makwa na matiokire no kunjuria manjuririe riu eku ngimera riu mocarĩ tugikara uguo na sister yakwa ndathire mocarĩ gutire mundu ungi wathire kuma ndamutwara thaa icio riu nie njikarangite ri uria itangiririkana twaninite thiku cigana ri no thimu ndonire thimu iria ndonire ri ndi gwakwa nyumba ndonire ya my aunt ndaiguire thauti ya my aunt mutumia wa brother ya mami akinjira uko wapi Purity ngimwira ndi nyumba akinjira Embu kuja hapa mochari nie ndathie ri ndamakorire maikarite hau mari aingi hau nja anjikirie Peter hapa ukanipe mwili your aunt Teringa aunt ngirigwo atiriri nie ngiambia kurira tondu ndiamenyire ndirerwo Peter hapa no ko andu nio merutagira mundu na riu weciririe urerwo thio kamurute ngiambia kurira mayanko ngiriu tiga muthuri woyo tondu mari hau othe ri akinjira tiga riu ureririthia kuria uramutwarire na tondu agikua mwari onake ri ni ugutune mwiri wake ni waga mocarĩ mwiri nduri kuo nduri mocarĩ ni urerwo ni uwi kuria uri ngimoria atiriri riu mari nie ingimutwara ku mami na nie munini gwitu ri ingimutwara ku ndaririre hau na kurira gwakwa utiandeithirie tondu ni ndacokire ngitwarwo igoti-ini
ndatwarwo igoti-inĩ rĩ Nĩũgũtuĩrwo ndigũtuĩrwo ndaingĩrire igoti-inĩ na kwambia gũtũkatũka ngĩmeraga niĩ ndiĩ kũrĩa mami arĩ na ndĩramũigire kũu mocarĩ na hĩndĩ ĩyo nĩwandĩkithĩtie nginya kila kitu ndĩna kila kitu ona kĩbandĩ gĩake nĩ niĩ ndarĩ nakĩo nĩho gwatuĩkire he mũtumia ũgĩtuĩka atĩ tũcoke mocarĩ tũgĩthiĩ gũgĩtuĩka kũrĩ mũtumia ũrathikĩtwo ta 3 days ago kũndũ na kũu gwĩtagwo Kĩbũgũ rĩu no tũbuatire kũu tondũ nĩ ũrathikirwo rĩu thutha mũtheri we tũgĩcoka igoti-inĩ tũkĩheo court order ya gũthiĩ gũthikũria ũcio tũthiĩ tũmũthikũrie rĩu ngĩrwo o niĩ ndarĩ nake rĩa mũico nĩ niĩ gũthiĩ kũ identify kana nĩwe ũkorwo hau agĩthikũrio ngĩthiĩ twĩna sister ĩyo yakwa arutwo rĩ ngĩrwo kũnja in fact ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona nĩwe kiuga nĩ ũyũ tũgĩthiĩ rĩu mayako ũcio rĩu nĩ muona nĩwe ũrahĩngĩcanĩtio agathikwo kũndũ kũngĩ mayanko rĩ rĩrĩa ndoigire nĩwe rĩ oire ngari agĩcoka mocarĩ akĩoya gacũcũ karĩa rĩu ka confusĩtwo na my mom agĩũka nako gũkũ rĩu kwa aya gũkũ mami athikĩtwo agĩũka akĩmũthika agĩũka rĩu tũkĩmatiga hau tũgĩthiĩ rĩu na mami kũmũthika mwamũthikire mũthenya ũcio ndacokirio mocarĩ twamũthikire nĩguo noguo egũthikwo kwa na kũu kwao haya maica megũkorwo mahana atĩa thutha wa gũthika mamu wanyu my mom rĩ he kana atigĩte gaitũ akiuga akĩnjĩra kana kau rĩ koima thukuru goke gwakwa mũthenya ũyũ agwĩta mũthenya ũyũ o thaa icio rĩa mbere rĩu ndakorire ndarahota kwaria akĩnjĩra na Susan yoima thukuru rĩ oke gũkũ gwaku nginya nyume thibitarĩ we anga onaga ta egũthiĩ gũkoma ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu nona rĩu hena kana gatigwo moko-inĩ makwa rĩu kana karĩa niĩ ngĩoya ndarehe gwakwa rĩ mwana ũcio ona koya haha ndangiuga kũmũmistreet ndanamũmistreet thikũ icio ndaikarire nake agĩũka sister ciakwa rĩu cikĩnduma ũthũ biũ andũ aitũ othe makĩnduma ũthũ kando na brother ĩno yakwa mũkũrũ tondũ ndarĩ kũu arĩ na gũkũ Western ũcio rĩu ndingĩmũtuĩra mũno watumwo ũthũ nĩkĩ ndatumwo ũthũ nĩ sister ĩno yakwa wa kerĩ na brother ĩno yakwa buatĩte ndiĩ ũrĩa mendaga na mwana ũyũ thutha wa gũthika mamu wanyu nĩ ũrauga maica kũrĩ ũndũ nĩ macenjirie na andũ anyu nĩ ũrauga nĩ magũtumwo ũthũ nĩkĩ manduma ũthũ nĩ ũndũ wa kana gaka kairĩtu gaka gatigĩtwo gwakwa gaka ndatigĩirwo moko-inĩ makwa na harĩa itoĩ rĩ kaĩ mecirĩgie mwana ũcio ndĩrenda atĩa nake tondũ hatirĩ wĩra ndamũheaga no gũikara nake niĩ ndamũbangĩire kũmũthomithia tondũ niĩ ndionire wa gũthomithia na nĩ ndatigĩrwo na mwana ararĩ thukuru no na ndũngĩmũtigithia na ngĩtumwo ũthũ mũnene mũno rĩu mararega wĩikare na mwana nĩkĩ itũmi iria mararũgamia nĩ irĩkũ rĩu itũmi rĩ ciarĩ niĩ nĩ ndehagĩra arũme nĩ ndĩmũrehagĩra arũme nyũmba mwana ũyũ wanyu na nĩ mwana mũnini arĩ na kĩndũ mĩaka 9 kana 10 hao ona ndakinyĩtie anga 10
Riu haria nie itari ndarehe mundu gwakwa ati ni murata wakwa ngarigwo mwana to cio ngimurehera arume maumite nako. Riu ni andu anyu marauga uguo? Ni andu aitu kuma mayanko ngi wa pasire na sister icio ciakwa na brother icio ciakwa. Na ni uri watwarwo borithi magiguthitange mauge ni urehagira mwana arume? Nie ndi Nairobi wira ri ndio ndarehete mira ri tondu ndendagia mira hindi iyo ni ndahurirwo thimu ngirwo ni ndathitangwo na ni twathitangwo na sister yakwa anyitwo mekirwo ngari-ini na brother yakwa tondu nie ndiari kuo mokire magikora ndiri kuo riu ndoragio kuria ndi matwara borithi ri hau kuma hau ndionire wa kunjira uria gwathire na ndionire wa kunjuria no nie ngiuka kuma Nairobi ndiakorire mwana o wakorire oetwo? Ni moya oyo nu oyo ni sister yakwa hari itoeka ni githweri kiari ho kia borithi tondu ni ndionire muthigari ono mwe tondu ni ndahurirwo thimu ngirwo ni meguthitangitwo na me borithi no riu thutha mutheri ni ngiuka ri na haria matanjirire ni maroya mwana ni ndakorire mwana ndari kuo na matikwire? Matianjirire. Wanacokerio kana riu aturaga na your sister? Mwana ucio ni gwacokire mwana oyo riu ni ndambiririe kurotaga muno tondu ni ndaririre muno ngirigwo atiriri andu aya niki marangua uru uguo mangioya mwana atia itari kuo na matinjire ni ndaririre muno kahinda kau na ngiambiria kuonaga mami akanyumagirira akanjira thii njuge ndumane ona ndigetware ndumane mwana njokerio ucokerio mwana. Mwana ucio wanja niwe ndatigire niguo anjiraga kiroto-ini na ngiukira ngakora ngirira muno ndirokira na kiriro ndarotire mithenya kadhaa no ndatumana kuria nderagwo ndire na mutwe mwega wona ndatumana kuri sister yakwa wa keri oiga angikorwo ni ndawa ndiraninire ri nimekungurira ingi cia mutwe nie ngikinyia hau tukihitania muno ona riu gugituika ndikanetwo tata ni ciana ciake yani gugituika riu nie ndire na mwene mwahitania na your sister othe riu nginya maankos makwa kwanza ucio mwe ni anumaga muno akoigaga ndi mumaraya mwana ndirahura umaraya nake nginya ngimurehagire arume haria itoe ni ndari anjira na kanua gake ni kwirwo njiragwo nginya umuthio ni brother yakwa ucio fuatite riu akanjiraga he muthenya macemanirie thoko-ini akiambia kuria wa Josie mumaraya ucio ri oete mwana wake akahurage umaraya nake akimwendagia kuri arume ni haria itoe ka ni maika ni maheni riu twagiikarire uguo na ngaigua kiha muno muthenya umwe muthuri ucio wanumaga akua ni acokire gukua Joanko no ndirona mami mwanyu no aranyumirira no riu ndiri na hinya ni wa guthie gwitia mwana ona hatiri handu ingithie tondu ni maragio ndu na in fact ngarora ngona na no ko nikio maranyarara ndiri na mwana guikara na mwana ate riu ngikihorera ngira Ngai arute wira wake muthuri ucio ni acokire agikua akua ri ni ndathire mathiko ndio wikana ndirona mundu akunjira ni ndirona mundu akunjira ukatuthie mathiko no ni nderirwo ni sister oyo tatararaniria mayanko ni akua na ndiamwirie kana ni nguthie mathiko kana ndiguthie no gukira ndakire tondu ni ndiri na murata ngioya maguru ngithie mathiko ndathie mathiko brother eno yakwa hari mami agikua hari na mutumia na nda koguo riu muthenya wa mathiko ni ahetwo kana undu ucio kinjikira kieha muno ati kunyona uguo sister yakwa mena brother yakwa moigire humbira mwana ucio ndakaragwo we ndukamuroge akihumbangira mwana ndukamuone umuroge mwana ucio my brother ndiracokire kumuona oro riu my sister akua my sister ucio acoka gukua ri nirio ndiracokire kuona mwana nderagwo weragwo humbirwo ndikamuroge ni ona ndietereire muthuri ucio ikurukio irima-ini tondu anyitirwo ni kiriro na nie ngioya ngari ngicoka Embu ndacoka Embu ngimenya riu haha ndire na mundu riu nie no ndikireire tondu riu ngugikara ta murogio ucio rero tondu ndathie kwa mundu ni raigua ni ukuroga nginya mwana
ngeikara ũguo rĩu mũico nĩrĩo mamu nĩ ndathire na mbere na kũmuona na naigua kũrĩa ndĩratũmana ngeragwo ndĩ mũrwaru mũtwe koguo ndiraria nao rĩu sister ĩno yakwa rĩ nĩ acokire agĩũka ngĩigua news story na arata ake nĩ ahanyũkagio nĩ mũndũ nĩ onaga mũndũ akiuma mbĩrĩra-inĩ akamũhanyũkia kĩroto sister ũyũ waku nĩ mwaragia nake tũtiaragia nake nĩ muonanaga tũtionanaga nake mwikaranagia handũ hakuhĩ niĩ ngĩũka hau ndaikaraga rĩ aikaraga the next plot no nĩ aimire agĩthama woka hau nĩ athire na igũrũ kũndũ kũraihu hanini no nĩ okaga makanuma mũno hau mena arata ake agoka harĩa ũkomborete hau rĩu aikaraga tondũ nĩ handũ bara-inĩ handũ ndoima gũkinya hau broti nĩgetha nginye bara nĩ makanuma makanjagithia thayũ biũ marakũruma rĩu atĩ wĩ mũrogi kana manjĩtaga thata tondũ ndiũĩ rĩu niĩ ndiũĩ thata cioimagĩra kũ thata ingĩikara atĩa na mwana mwana ũyũ ũratũmana etio na we wĩ thata rĩu kũringana nao ndĩ thata no na rĩu ũndũ ũcio ũkandura mũno na nĩ handũ twarũire na mũirĩtu ũyũ tũtiarũire na sister yakwa hĩndĩ ĩyo twarũire na mũirĩtu ũyũ mũrata wake nĩ ũndũ wa kũnuma ngarigwo atĩrĩ ona sister yakwa akĩnuma we ũroima kũ tũkĩrũa tũkĩnyitwo nĩ borithi twanyitwo rĩ okire the following day akĩruta ũyũ your sister my sister Lil akĩruta mũrata waku we ũgĩtigwo borithi akĩruta mũrata we niĩ ngĩtigwo borithi ndatigwo borithi rĩ ngĩhang'ia arata magĩũka makĩnduta tukiuma na bodi no tũtiacokire gũthiĩ na mbere na cira ndiũĩ ũrĩa gwathire niĩ no ndiabuatĩrĩire bodi ĩyo rĩu sister ĩno yakwa rĩ nĩ egũka gũkua na ndaikarire mũno rĩu ambirie kuona mũndũ akiuma kaburi no na rĩu niĩ mũico wa kuona mami rĩ niĩ anjũririe rĩu mwaranagĩria nao ndonire mũndũ aingĩra ndĩ hau nyũmba aingĩra agĩikara hau gĩtĩ-inĩ akĩnjũria wanja tondũ niĩ kũmuona no kwambia ndambirie kũrĩra ngĩmwĩra mami nĩ weka wega nĩ gũka tondũ ndũrandiga niĩ mathĩna marĩa ndĩragerera ndũkũndiga akĩnjũria atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga rĩ mwaragia na ũrĩu ngĩmwĩra niĩ hatirĩ mũndũ nĩ mandumire ũthũ biũ akĩnjĩra ona tigana nawe weikarie rĩ ona niĩ ndaikaragia ũguo wĩhoke Ngai kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũico kĩrĩa mami anjĩrire ngĩmwĩra ona ngĩhokaga Ngai niĩ ndũkũndiga aikarĩte gatĩ-inĩ kanini na niĩ ndarĩ harĩa rĩu gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene ngomete ũũ tũkĩaria rĩu nĩ kĩroto no ndionaga tarĩ kĩroto nĩ ta kuona tondũ warĩ ũndũ ndokagĩra piũ ngĩrĩraga serious mami rĩ akĩhe ciringi 50 akĩnjĩra nyambe thiĩ ngĩre iembe harĩ na atumia itararũ na indo cio nĩ cia kũhuha mboco akĩnjĩra harĩ na atumia ndona hau makĩendia maembe thiĩ ũgĩre iembe rĩmwe rĩrĩa tũkũrĩa nawe ngĩthiĩ kũgĩra ndathiĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuma mũrango-inĩ na mami ndũkandige ni tondũ ndikwenda gũtigwo gũkũ ndathire ngĩgĩra iembe nginya thaa ici niĩ ndingĩrĩa iembe ndathire ngĩũka na iembe mami ndarĩ kuo no ũcio nĩguo warĩ mũico wakwa wa kũmuona ngĩmwaga biũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona ona ndirĩ ndarota nake ona mũthenya ona ũmwe na your sister rĩu egũcoka gũkwĩra ha rĩu mami ndaga kũmuona rĩ ngĩigua na arata ake he mũthenya ndamũkorete aikarĩte na hau nja hau broti aikaraga ya gũkũruma mũthenya ũcio aca ndanumire ona kũndora ũguo rĩrĩa onire nĩ niĩ ndandorire merĩ ona niĩ ndatũraga bangĩte wa tũkarũa nake kana ndĩmũgere ngero kaba njohwo nĩ ũrĩa akũrumire nĩ ũrĩa manjagithĩtie thayũ ndandorire merĩ ngĩkora nyitĩte ũũ wika mũtumia ũcio okaga kuona arĩ nyũmba nĩ ndaigua akĩaria na kũu nyũmba nĩ ũndũ nĩ handũ bara-inĩ we nyũmba mararia nake nja no ndiaiguire ũrĩa aramwĩra
niĩ ngĩambata ngĩthiĩ gwakwa ngĩkinya haha kwa gate-inĩ rĩ ndakorire kĩhĩ gĩake kamwana gake karĩa gakũrũ gakĩnjĩra tata auntie nipe maji ndaririkana ciana ici ndarĩ ciarirwo wega citikananjĩte tata rĩ na ndĩ mũrogi rĩ mwana nĩ maranyonire mũthenya ũngĩ marahumbĩra rĩ mwana ũyũ ngũmũhe maĩ ngomoke na njĩra ingĩ wĩrwo nĩwe wa mũroga njĩrwo nĩ niĩ ndoraga ngĩmwĩra ndikũmũhe ndandirwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ aca mũndũ ndaimaga mwana maĩ we mũhe maĩ ngĩmwĩra ndikũmũne na ndiamũneire ma mwana icio na ngĩmwĩra ndũkananjĩte tata o ũguo werirwo niĩ ndirĩ tata wanyu tigana naniĩ tiganai naniĩ biũ mwana ndanjokeirie niĩ na ngĩingĩra nyũmba ndaingĩra nyũmba rĩ no kũrĩra ndathire na mbere na kũrĩra tondũ nĩ ndaiguaga nĩma mwana ũcio nĩ ndamwĩra ũru na ti kwenda kwa mwana ũcio na rĩngĩ no ko mwana ekũnjĩta tata acoke akaiguĩka nĩ aranjĩta ũguo ahũrwo nĩ kĩrĩra mũno keraga ngoragia Ngai ciũria mũno ngoragia atĩrĩ rĩu ndethaga nguma gũkũ ngũthiĩ kũ ngaga wa kũnjokeria tondũ ndĩ o wika ndirĩ na mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ tũnyitane nake tũrĩre kana njĩre ihe wanja gwĩka ũũ aca ndĩ o nyika rĩu sister yakwa rĩ kumbe aha gũikarĩte nĩ gũkorwo gũkĩte gwetha mũndũ wa gũthiĩ kũmũraria tondũ nake nĩ aragio nĩ iroto atĩ he mũndũ ũraima kaburi-inĩ araima kaburi nĩ kũndũ kũhandĩtwo ciĩtagwo ndũma atĩ na kaburi ke hau rĩu araima hau kaburi-inĩ agoka akamũteng'eria harĩa arathiĩ kũnyitĩrwo rĩ agokĩrĩra hau rĩu nĩ agire thayũ ndarĩ na thayũ ona hanini na nĩ kĩroto kĩrecokera ona ti mũthenya ũmwe ndwaigua nginya hakinyĩtie handũ agoka gwetha mũndũ wa kũmũraria akĩrario anga mũthenya ũmwe mũthenya ũrĩa atararirio rĩ nĩrĩo rĩu the following day niĩ rũcinĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩ mũkuũ o niĩ wanja mũru ngĩmoria atĩrĩrĩ arakuĩrĩire kũ ona tũrathire ararĩ ngari-inĩ tũrathire tũgĩkinya nja ĩno nĩ mũkuũ na mocarĩ rĩu no ũthiĩ ũmũigithie wega niĩ o niĩ mũru nĩ niĩ ndathirie kũmũigithia wega o ũrĩa ũratũraga kũrumaga o ũcio ũranumaga nĩ niĩ ndathire tondũ andũ a mocarĩ nao nĩ ũndũ wa sarakasi iria nĩ manjũĩ makĩnjũria nĩkĩ kwanyu kwĩna mathĩna marĩkũ ũyũ ningĩ nĩ ũrĩa mũrarĩ nake haha mũthenya ũngĩ ngĩmwĩra mũigei wega nĩho mwamuoire tondũ aigĩtwo kũu thĩ na gũkũ maru arĩ na tĩri mũingĩ mũno rĩu nĩho ndacokire ngĩũria mũtumia ũcio maikaranagia nake ngĩmũria nĩkĩ maru akĩnjĩra atĩ aroimire nyũmba akiuga hena ũndũ araigua kiuma nda ũgĩthiaga kĩongo aragwa hau nja niho maramuoire maramũtwara thibitarĩ araturĩtie maru hau we mwĩroreri reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Honesty and integrity have always been fundamental to AMG Realtors. Over the last 10 years, we've sold land to more than 10,000 customers living overseas or here in Kenya. When you buy land from us, we guarantee that you get your title within 60 days or your money back. That's powerful testimony to how we operate. It is 10 years of good deeds and 10 years of good titles. AMG Realtors, your land, your future. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover.
Reke tucoke thiini wa gicunji gitu gia keri tunyitite ogeni Purity Wanja na Purity reke nyambe ngweherie kwanyu hanini ni wacoka kugia mwana wagia mwana mwaka 2010 ndagire murata ndio wendia-ini wa mira ngigia murata tugituma ndugu o mundu agikaraga gwake niho ngugia nda 2011 ngigia kana 2011 mweri wa gatano tariki 23 gitanahirwo na kana gakahi hindi ndio nyika ritake na mundu kundeithia ni ndagia kana ri ni ukuhika kwa mundu ni ana ndire ndahika asa ona cio ri tutiaritie tuhikanie ona ndanjirite ni kuhikia tuikara ari wana guku Meru tuikara ni ndiona mwana wakwa na gutiri uteithia randeithia ni ni riu na mwana wakwa ndarera mwana nginya kinyia guthii thukuru tari na mundu randeithia ni nie gwetwara thibitari kugia mwana na no nie kwiruta tondu ni ndecibire tubesa ngigikara kanyumba ndaikaraga ndara Ciembu mwana wakwa ngireranga mwana nginya gikinya guthii thukuru ndaingiria mwana ndacoka wira-ini wa mirari tondu mathaa ma thukuru athii ri nigukorwo ndacoka kiuma thukuru ngigia murata mwana uria ni mwatigana uria ni gucoka gukua anyua makari njohi ici karikari cia raithi akihia ini ahia ini ri ni akanetio ni ndagitari njohi icio ngigua riu agicoka akihia ini mwana wakwe munini na agikua no ni endete kana kau muno na ngo gutiri uteithia akaheaga ni akendete muno akua ri aciari ake ni manjuwi no ni moe ni ndiari mutumia wake no ni moe ni ndari na mwana wake na ni mendete mwana ucio muno ni ndoimire hiri iyo ngithii ngioka Embu town riu gigituika riu oro riu thutha mutheri kindu tuthie 2020 ri mwana wakwa ri o thukuru na miaka 10 riu ari na kenda before kuri handu ndarutaga wira ri gukigia thagathaga githina gwituika riu nyambe nyinukie mwana gicagi hote tondu mbeca ndiraciona kwa wingi riu nie ndainukia mwana gicagi riu ni gwitu Western kwa baba wanyu kuria baba witu oimite nikuo mucii ona thaici nikuo mucii nikuo ndireiraga nikuo mucii riu ndainukia mwana ri gugituika riu mahitaji maria meharia ri tondu kwina twana tungi twa muiritu wa mutumia uyu ri nona ndikumaiganiria gugituika riu mbeca iria ndiraciona ti nyingi undu ngimatumira nyingi ici marenda ni ngigira mwana wakwa tondu riu wa mateso mara mwana arakuhurira thimu agakwira ndarite na no uratuma mbeca ni ndiari na uru ngimekira shopping na ngimatwarira na ngioya mwana wakwa na ngimwira thengio muno no nie ngiuka na mwana baba witu ndoi ndendaga no ngirora ngiona nginya uria ndarehire mwana tiguo ndamukora na mwana kurira ndukundiga so ngiona mwana ni araria thina haha nie ngiuka na mwana wakwa Embu riu haha nguka ri mwana akora ndina murata murata uyu ri agiuka akienda mwana muno enda kana kau gakwa ri no uteithio ndari naguo na ndarenda ndute wira ngiona riu uyu tuguteithania nake atia ndaraguteithia na ndarenda urute wira na riu ni nie breadwinner wa mwana uyu ngirora ngiona aca tutigutwarana ngitigana nake ngioyo uyu riu ndoya kwanza murata we ri kaira tutiganite na uyu ri murata we ni arahe mbia muno kumbe murata uyu niwe guka kuongera ngero riu woya murata boyo ona ngagwiciria niwe wamuhete namba yakwa tondu ni ahuragira kaingi to maruta wira kumwe no riu uyu riria mambiririe githina nake ri na magitwarana nginya gwa Sabuiria tondu twaikara broti ya Sabuiria ri Sabuiria akimwira aca ti guku kwa broti mukuruira mwana kio sinionire wega reke ime kuu athii oke Nairobi riu mararua iguru we uria ndarenda kundiga no uyu ena mbeca ni arandeithia no uria ndarandeithia ndanyita
no uria ni endete nginya mwana muno tondu ona tuoyana no uyu ri uria ni acemanagia na mwana na akamugurira kindu no uyu ndarenda uyu ndarenda mwana uyu ona ndaranyonia thina na mwana we 2020 riu hau niho horo guka ni mwanake tugaikaraga tukiruaga mwanake ni thina mutheri anga thimo yaku rehe ukonaga thaa ciothe ingira nyumba ni thimo yakwa mara ni adaivatire ciothe ikaingira gwake ona ndahurirwo no ni gwake ngiona hatirarehe ngimuria atiri niki kina thina ndoria ri ni haro mangahuragwo ngahuragwo ngathia nginya borithi na ni boyfriend aya muthenya umwe ri tondu ni akirehete indo tugatukanira ri muthenya umwe ngiona uyu asa tutigutwarana uguo riu mwahana ta muraikarania ona mweri ndwathirire ngiaragia ma ni ngithie borithi tondu riu ni mundu uria uteragwo ndungimwira reke njoe indo cia kwathi ni tondu ndamwirite riu ona tondu ona ngikoo niwe muhuthu ri ni ngukweherera akinjira ni ngukuonia athire agiuka na kahiu nyumba yo tondu twaikaraga nyumba ya ina murango wa mbao ri okire na kahiu agicinikira haha thutha akinjira na tondu kahiu kau ona ndaiga hau ri ndukanakakerithie kindu ngimuria kwa nini ya nini akinjira usiwae katakata kitu na hiyo kitu ni mimi najua kazi yake unaona aya ni guka kunjira wira ni ndiria ndonire uguo ngiona riu ri agikotiga gukera nyani na mundu uyu anga ti muici ri ni gaki ni ngithie borithi ngithitanga ndathitanga ri borithi kai kuri na atua mekuoya apana we enda umuondoke hai ngiuka ngihurwa amenya nyuma borithi ngihurwo ma tondu riu haha ni nguka kuoya indo na riu ona nguoya gutwara ku ciaku riu ngithie ngiaria to ndiari na mbeca ri na ndire wira riu thaicio ndire wira ona ha ngithie ngiaria na Sabueli uria ngimwira ni kuhe nyumba ni njeherere mundu uyu tondu no akuhura uguo arahura tondu nginya haha iru he handu haha aningite na kamuti ga cabaci wega nginya ngaikara thi ngimwira riu tondu ni urona uria mundu uyu aratinda akinjugithia mbure he nyumba muthuri ucio ari mwaganu muno koguo ndangiarehire urimu nyumba ahete agioka akirugama hau ari kuo akinjira to akira kitu yako kwa hiyo nyumba ngiruta ngingiragia kuria riu nyumba ino akuhe riu ngimenya riu ngwambia haria thi thie riu nyambia gupakira andu mira hwaine ino ya Mombatha o kuria tondu ni manjui makahembia wa muthenya umwe ni ngutiga ndahingira mwana na kuburi ona kaba hindi yo ndahingaga atiriri ugithie hwaini ugutiga wahingira mwana na mundu uyu araikara nyumba ino kani athama araikara o broti ino no ti nyumba iyo na ndari na uru ona arahitukira hau haya ona tutiraraniria no mwe broti imwe ni ndaheo nyumba tondu ndiri na mbia na nguthie kwao riu mundu wakwa ri ngitiga ndahingira mwana tondu nui ndahinga niki tondu rucio ni thukuru mwana uyu ndahota guka age guigua ahingite nona ngura aranja koguo riu kamuhingira we ugathie na kuburi ngamuhe kindu gia guthumira hau kairanjukite tondu ndiraikara riu mwana akinjira atiriri ekwiragwo alikuwa kwa dirisha riu uyu mundu rume mam huyo nani fulani alikuwa kwa dirisha akiniambia fungua nikamwambia nimefungiwa na nje akaniambia fungua nikupe pesa ya mkate hale itoi kaya tona kuburi ndioi kana siragia no ko hingite na njara mwana kahingana thi na ndio yo cio tondu riu turi hau ri mundu ni egwikara ta arenda gucoka gwaku ngimwira asa gwakwa asa kenjukage gwaku na ndeto icio cigathirira ha hau muthenya umwe ndakorire mabunjite nyumba mena njaru icio ciao kwaku kwa nyumba yakwa na makoya kila kitu kila ndokira ngirigwo kari ciari kwaya kumbe moire matwara ni muthenya ti utuku na matwara gwake indo iria ngirigwo riu haha ngwambia kwira mundu uri ate uyu Sabueli ari no kwa kuga tuma na mubango na ngumwambia kuna nyumba nginya yene ndirihite koguo ngiona ngiriririe
ngekira riu hau niho wanjiri twahitania ringi tutiaikaraga tutakuhitania akinjira unaona ile kisu hiyo ndio nitakuchinja nayo no riu ucio ti undu kari nie kona ta ukathinja unyitete ku riu uguo niguo ndamuragia utanichinja ukiwa umenishika wapi Uhinde no akurutira indo ri wacoka nyumba ria yake iyo nyumba yari yakwa rita ria mbere wacoka oyo tondu no kuari nikuo makuire indo mari na matwara riu nie ri ngiaga thawaisi ngiikara hau nguhurwo riu kahiu ndamuria utakuwa umenishika wapi haro ndahurirwo ngithie borithi borithi wathie woiga ati nilipigwa ni P3 ukuheo wina witness Jaruo nicio cigirite broti ino no citikira guthii ngimera asa nie ndire muhure no lakini huyo mtu ananitishia kujani munitolee nini vitu zangu hata niende mbali hata afadhali nizipe ama nikae kwa barabara thigari nicio naigua nire akeri sikimuhurira thimu wewe ndio unaitwa mtu fulani akiuria wewe ni nani aweteka mimi ni polisi au vile mimi hata siitu hivyo na nikodhika naigua reto igikinya ha borithi cia kinya hau ri ni magwikiria moko thaa 11 ni cia kinya uma hau hakira nawe na mwana ni wihe ya gusonga ni ngigithie na mwana wakwa o nyumba iria katari okuo ndukuhuragwo ngithie ndiahurirwo muthenya ucio na twaikaraga akandora oguo akanjira wewe kuna siku nitakufanya kitu yenye utaishi maishani yako bila ujasahau no ndiairaga atiriri mwana uyu kana niwe ugatuma ndikanisi sao riu muthenya umwe ri akioya mwana Sunday ngimuri unaenda na mtoto wapi akijana naenda stadium kuangalia mpira Mathieri mwana ajirire atiriri oka ngimuri mlikuwa wapi akijira mam nikwambie kitu na usimwambie ngimwera tukienda huko kwa mpira kuna mama alikuwa amechomeka hivi alikuwa ananiambia simama pale ananipiga picha simama pale ngamuria alikuwa anakupiga picha na simu yake simama pale ananipiga picha nikisimama hapa ananiambia pita hapa pigwa picha naona akimhura bisa ngemuri ukimuona utanionesha akijira sasa nani alikuwa anampiga picha simujui mtu mwingine ndiye alikuwa anampiga picha na mwana le ajira dikam ngemuria wanajuana na huyu akijira wanajuana naye juu alikuja akamuuliza huyu ni mtoto wako akamwambia akaanza kunipiga picha simama pale piga picha na ulisikia wanaongea kuhusu nini hapana sikuwa nasikia juu after kunipiga picha aliniambia niende nicheze pale wakaanza kuongea ule itoe maragiriria ki leo ule agiuka muthenya umwe ri agikora ndina thimu yakwa yari ya Tecno akinjira nipate okiri atari na thimu akinjira ati aroka riu hwaini akanjira aingire Facebook na thimu yakwa acenjie status ici cia kuregister ringi tu register na ritwa riake ngiona ndu ucio ndurarehe ngimwira atirire by the way hata isimu ikuangi ati ni yangu tu nilinunua kuhusu huyu mtoto njia kucheza nini game sasa lakini uanza kuweka hizo maneno si utaenda nayo kesho sasa akijira sasa atinia huyo mtoto ndikariganirwo ajirire hwaini unaona kesho kukikucha utafuta kwa kupeleka huyu mtoto ngemoria nitampeleka ulikuja ukanipata na huyu mtoto nitampeleka wapi akijira nitakuonesha mahali utampeleka leo ni ngimwera ni sawa hata hiyo kunionesha itakuwa mzuri juu mimi nitakuondokea oguo wagorire na mwana na ni ndaciarire na nini nderetere ukojera ndware mwana ku ngea mwana wa the following day ngithie borithi akijira na ukikosa kumpeleka kutafuta kwa kumpeleka utamtafuta utamkosa naigua ni ndoire maguru na mwana wakwa itakariganirwo na borithi kwanza idirikanagia nginya umuthi twathie borithi ri mwana ambia kurio ati kurathie ati ari mwana ambiririe kwira muthigari ucio alisema mimi nirudishwe kwetu
akasema hapana, nitarudishwa kwetu wapi? Akioria ni mũthigari atiriri, unajua kwenu? Akimwambia hapana mama, ajanionyesha mtu wetu. Alafu mwana o hau ri akirwo ni mũthigari ũngĩ warĩ Mũikamba akĩmũgũthũkĩra, wewe wacha utakuya wa mama. Akimwona uma na kũhuja, mwana akiuma. Ngĩthomerwo mũno hau, ngĩthomerwo mtongo ũngĩcinda hapa polisi. Ngĩmera unashinda hapa kusema utauawa. Niho mũthigari anjĩrire wenda ukuje kesho. Rĩu ngĩta mwana, ngĩtĩrwo mwana nĩ mũthigari ũyũ Mũikamba. Aca Mũikamba rĩ no gũthomera arathomera, no mũtumia ũngĩ warĩ hau na nda atũraga kwa sandirikanagia nginya ũmũthĩ. Akĩnjĩra mwana ũkanjĩrire atĩrĩrĩ, mama akĩtusirudi kwa hiyo nyumba, mama tutaua. Mwana akwĩrire mũtigacoke kũu? Mama tutafute mahali ya kwenda. Ega mwana aranjĩra tũtigacoke kũu. Nĩ mũgũkua? Nĩtũgũkua. Ciugo ciake? Cia kanua gake ma. Ona mũthigari ũcio angĩrũgama no oige. Niĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, kesho enda ũkuje tumshike. Ngĩoya magũrũ ngiuga rĩu kũu ndigũcoka, ngĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ mũrata ũcio wanjĩrire rĩu mwana nĩoneka thutha mũtheri. Ndathiĩ gwake rĩ mũndũ mũrũme agĩũka kũu. Okay, mũtumia ũcio ahikĩtio nĩ Mũnjaruo. Ndiũĩ ũrĩa hathire, no korwo nĩ mũrũme ũcio wamwĩrire ndĩ gwake. Okire nginya na ngari na hau ũguo akiuga atĩ, akĩaria na mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngũgĩrĩte wanja oke twarie. Ni ukweli nilimkosea lakini mimi sitarudia hivyo. Ndiacokire. Ndacokire gwake? Ndiacokire. Niho ndathi no igwa indo cirĩ gwake. Niho ndathire borithi rĩu rĩngĩ rũciũ tondũ maranjĩrĩte njoke rũciũ. Rĩu nĩ rĩa gatatũ gũthitangana. Ngĩthiĩ ngĩoya tũkĩoyana na deputy OCS na thigari tũgĩkĩrwo ngari-inĩ. Rĩu mwana nĩ ndatiga kwa mũtumia ũrĩa. Ndirĩ ona ciringi. Tũkĩoyana twathiĩ kũmũnyita rĩ, ngĩmũhenereria ngĩrwo rĩu sasa hapa utamdanganya ndio tumshike juu ujue garage yenye yako sai. Ngĩmũhenereria ngĩmwĩra kuja kwa nyumba tuongee. Agĩũka arĩ na nginya apron. Rĩu mũthigari ũyũ twarĩ nake rĩ nĩwe wahĩtirie tondũ aikarĩte harĩa mbere. Ngĩmwĩrĩra ndĩna ona niĩ ndarĩ hau mbere. Ngĩmwĩra ndiũure atĩ rĩu nĩ kũmugĩrĩria amugĩrĩrie. Akĩmwĩra kuja we no ũrũgame. No gũteng'era ateng'erire. Akĩũra. Athigari ici ingĩ cikirakara nĩ mũthigari mũnene ũcio mũno. Kimuri unaweza aje kuambia mtu akuje. Si ungenyamaza tushuke tu tumshike. Akĩũra ũguo. Ũguo ndanyitirwo. Niĩ rĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ borithi akĩrwo utajificha mpaka wapi? Akĩmera mimi sina shida, ni akujie vitu zake. Tamakate borithi cianjĩrire thiĩ ngĩre indo ndĩnyika. Ngĩthiĩ ngĩmakora na Njaruo hau. In fact ona Njaruo icio hĩndĩ ĩyo ndahũragwo citirĩ ciaingĩrĩra atĩ kũhũra no kũndigithia ciandigithagia. Koguo hau nĩ ndonaga ndĩna security, so ndangĩhũra atĩ me hau. Niĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩambia gwĩka atĩ o hĩndĩ ndathiĩ kũruta indo cia mũico rĩ nĩ kũhinga hingire na nja. Ngiuga mbu. Ndoiga mbu ngĩhingũrĩrwo mũrango. Ndahingũrĩrwo mũrango nĩ mũtumia ũngĩ warĩ na thĩna wa kũgũrũ rĩ. Ahingũrĩra ndioimire ndiamũkorire nja. Ndiũĩ kũrĩa athire. Kumbe athire no indo no ndĩrekĩra ngari. Rĩu kũrĩa ngũtwara rĩ maĩ mamwe agĩgoka gũkua rĩ arĩ na mũrata ndetaga tata. Rĩu kũu nĩkuo ngũthiĩ. Ndina kũndũ ingĩthiĩ. Nĩkuo watwara indo? Rĩu mũndũ ũyũ rĩ athire kũnjeterera na hau akũbuata nginya kũrĩa. Amenye kũrĩa wathiĩ. Kũu nakuo ndathiĩ kwarĩ na mwanake wake kahĩ kanene ka kĩndũ 12 years to 13. Nona nĩ gakũrũ kũrĩ Brian wakwa. Koguo rĩu ndathire ngĩkoya ndũngĩikara hau atĩ mũroranĩte igũrũ. Ngĩcoka gwakwa ngĩkombora gwakwa rĩu Dallas.
kumbe mundu no arafuata ndoneire mundu muthenya umwe ndamuoneire hau okay ni okaga ngirwo ni kahii gaka tondu ni ndakoire ngiuka nako gwakwa maikarage na uyu thukuru yahingurwo ndigacokie haha ni ndacoka wira kupakaga mira riu no na riu indo ciakwa ni ndinacio kura gwa tata na riu kundu ngiikara urore mundu iguru uguo na ndari wira koguo ni ndacoka wira Ngai akindeithia ngigia mbeca cia nginya guthamira gwakwa riu guthamira hakuhi na nginya kuu ndirapakira mira riu ri kahii gaka gakanjira gatire getagwo Kevin auntie kuna mtu alikuwa anasema fungueni mimi ni fulani mimi ni baba ya Brian na mimi namwambia tu tuliambiwa tusiwahi fungua ati wewe siwe naongea na wewe ule alikuwa anasokeria kahii gaka wewe ni nani wewe siwe naongea na wewe naongea na Brian Ona leo Brian ni waka nini? Atire na hakiri. Makarega kuhingura. Na ndero ndiramuria tondu ngumuria riu niki na ndirona tari maheni ma ciana. Mwana ucio wakwa ari Ngai na ndekere o haria akomete ndekere. Ni anjirire muthenya umwe. Ndi uria twaragia hau turi ithuothe turi atatu. Ndie na kana kau na kau gange. Akijera mamu niliota huyo mtu amenifinya shingo ngimwera wewe kwa lokeira mwana ngimwera wacha kuniambia upuzi na niguo wiki wayo no yauragirwo muthenya ucio akwirire alikuwa anaota amefinywa shingo na huyo mtu wiki ono uragirwo usitiragweta ritwa riu ri mwana uyu negukinya handu acoke thukuru riu ndiwona wakwa mana ndie gutiga guthie wira koguo riu nie ndi haria ngiruga ri ndonire mundu aingira gutiare na bulb tuonaga na utheri wa TV aingira ngimuria nini unataka huku akorire ngiruga ndacereirwo muno Akijera nimekuja kujua unataka aje. Ngemwera kwani ukusikia mimi sikutaki. Aikarire thi. Akira mwana atiri akigirira magana akijuria kwa nini hakuna bulb. Ngemwera umepata venye tunakaa wachana na mimi. Akigirira akinegera mwana magana 5. Athiagire bulb. Mwana akigira. Nie ana urithu yakwa ndige kuima irio gukite gwakwa ngikora ngiria kabaga karia kari hori ngira mwana na mwana ucio wakwa niguo igaga ni muhutu muthenya ucio ndarugite to indomi agiuka okenda gakore gutari irio tondu angorire ndetoro akijira mamu ni fungulie Ajira nifungulie ri mwana aingira ndari na gikeno mamu nilikuwa nafikiria huko thutha mutheri hwaini oka ngira mwana atirire ni arehe bulb na cenjia mucokeria agikira riu tuonane wega tukiaria ngira mwana ni ngiruta mbeca ciakwa ngira mwana atirire ndi nyama ya 50 na hapo na sukuma ya 10 tondu arie ngima na iria na riu kwari na tu indomi ni tundatherukitie ni kesi agiuka ri ahutite mwana ndakagegia kuria kiruga na akiria mwana ni aregire kuria mwana akiraga kuria no uyu ni aria na ni ndiarire mwana njirire atirire mamu sisi kigukura ngemuria sini ulikuwa niambia unasikia njaa Ngai Aya, mwiroreri reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria ni Wanja pole sana utuku uyu mwana ndanaria na we ndunaria ni wathi wira utuku ni nguthie ngimwira ima ni arikia kuria riu uyu mundurume no mwana ngimwe riu ni ndio irio ta kwina undu ngira mwana ukisikia njaa utajiekea chakula kijira sawa ngiuma ngimutiga ikarite hau akiona katu mwana
ngimwira funga sasa riu ni ndatigite kumuhingagira tondu ndamweta ni iguaga mundurume ni watiga uma akinjuria atiriri nie ngukite twi haria riu tukiurania ngukite kumenya niki ngimwira we nilikwambia nini sikutaki akinjira atiriri ona kaba kono wanjiarire mwana umwe ndigwo nake kama unitaki sasa nitakaa hivyo ngimwira si wanawake wako hata wenye wajaza wakuzalie riu mundu murume ni akinjirire ni sawa uko na ukweli unaenda niguo ajuririe ngimwira sikwani si mimi lazima nikatafutie mtoto wangu akinjira uko na ajuririe maita matatu wanja uko na uhakika unaenda ngimwira ndia iraga ta kwina undu tondu ndamakagia ni kuhura tondu ona korwo ni angiahurire kana njurage ni sawa ndingierire no orage mwana tondu no ndingionire kiu kiari kinene ngithie gwetha gukira mwana mundu wakwa akiuma no ndarenda guthie akiuma agikinya hau gitine ngimwira na utoke hapo riu nie ngithie kwira mwana hinga ri na ni undu mwana atari anjika anjirire mam kimuria ni nini akinjira atiriri uja mamu ni chumi miaka yothe ndaikara na mwana ucio ri nie ndona njikite uguo ni anjuritie atiriri hindi imwe ndi murwaru ngimwira Brian kura iria areheirwo hau ni mutumia wa ucio ndaikaraga gwake Buroti muithiramu akinjira sitakura ngimuria atiriri ndukuria iko ni gukua ingikua akinjira ta mimi mamu naweza jiua ni wakwirire kumbe undu uria mwana ni aigire mutwe kumbe undu uyu wao ninaweza jiua aigire mutwe tuikarangite uguo ri muthenya umwe ngimwira Brian ndio uria njikire ngimwira ngukuhura akinjira mamu naona venye unanichapanga ukanichapa hivyo ni kufa unaweza fanya nini ngimwira atiriri ebu usiongee hivyo juu mimi sina tegemeo ingine isipokuwa wewe naweza jiua kawa ni mwana ucio ni anyumagireria muno nginya ndina thina mwana ucio anjuririe atiri mamu unasema unaweza jiua kama venye nilisema kamwira ninaweza jiua juu unaona mimi sina sister ama brother ama mtoto mwingine mimi naweza jiua mwana agikira akiambia guthaka na alikuwa ni ndoi Ngai riu ri mundu murume ndangimutiga hau gitine riu mwana ni anikis na ni ndathie ngimwira akinjira mama na ukumbuke akule mkate ya kesho ngimwira ni sawa nitakuja nayo ngithie ndathie ri ngimutiga ngimukora hau gitine ngimuria ujaenda wewe akinjira siendi sinaenda niguo njokeirie ngimwira nimekwambia utoke kwa geti yangu akinjira we nitaenda kuna boda na ngojea nie boda iria ndetite yangiririte mirari yokire na mira hau ngiikarira ngithie nayo mwana ndathie ri ni ndamublacklistite mundu uyu so kindu thaa 4 hau thaa 5 ri ni ndonire ni ahuragira ngona tukihang'ia haha iguru na ndicugurike that means no korwo ari na mwana wakwa no korwo ndakunjuria no ndirenda kwe mbere nona na ana kaba kondia mu blacklistite no ko mwana ucio wakwa kana no ko tungiakwire mwana wakwa ure akiruta mwana okire na akiruta mwana hari itoe oragire kou kana thine nake asa mwana ucio ri hau niho itamenyaga kana ni oragite hindi yo kana ndoragite hindi no arakuhurira uguo ona ndu yacokire kuingira nyumba atia
Ona no andu ni moraga ni cira muno. He mutumia hau ni iba yakwa tondu hari na kamurango na hau thiini hau ndaigite giti no ti murango ngiingira na kuu. So mundu akiaria na hinya ni ukuigua. Mundu ucio ni aigua akira mwana ngakia ngafungua. Nenda shughulike. No ni araigua mundu aingira hari ndiuka mwana ni guticiirwo akihingura nake oyoka akikira rwimbo ruothe ni tondu ngiuka ri ndaiguire rwimbo ndio kuraihu ngiri wai kari Brian kayeciria ati umuthi ngiuka murango ocoketio na njama wakorire rwimbo ruothe na mwana ndari ku wacokire kuona mwana ku ni riu hau ni kuguruka hakiri ciakwa riu cikinjira nima niwe woete mwana tondu ndiri na mundu ungi na ngiraji nake ona gutire ngiraji mungikinyania urutirwo mwana nyumba na Brian wakwa atakwenda angikuhingurira ngithie holiday ngiamba ngioya riu maguru ngiamba kiurura kuu ngiaga mwana riu utuku gwetha mwana ku nginya mitaro ngethaga mwana muthuri ucio ni mwana kiasi ni ajikire uru tondu riu ndacokire ngithie gwake ri ndathie na nduthi utuku ucio no gwikuru mundu ni aiguaga na thamiri no haria utangihota gwithereria ngikora gwake ndari na shati ndari na t-shirt no guititwo mai all over nyumba ngima nekuo we ekuo no nyumba mwana ndari kuo no ni atekire time ndagutha ni atekire time ya kuhingurira ndongimenya obvious ni mwana urahithwo rungu ngimwira nifungulie hapo nipe mtoto arugamirie ugo murango-ini akenjuria mtoto mugani ni mtoto mugani unatafuta ngimuria kwani unajua mugani wewe nipatie mtoto wangu ngirora ku rungu ndire no ngithie kuingira ri he kindu aikirio ugo na kuguru rungu rwa giti gwake he kindu acukumirie uguo no mwana no ndakiiganira rungu ngiciria ri no ko oragire mwana ku nyumba iyo agithia akimute no ko ni iratwa ihithaga cia mwana kana nguo nona tondu mwana wakwa ndari na shati ya iguru na ari na uniform uri ona maundu matiguthirira hau utuku ni uguthi borithi utuku ucio riria ndakora gutire na mwana riu aranjuria mtoto mugani kayo yuriku ni ngithie borithi ndathie borithi riu kwina ndawa ndagurite ya mbia mwana wakwa nake njira atiriri mam unaona hii kitu unaweka hapa kitu inaweza anguka ya kukura tukule unaona koguo aikaikirie na haria rungu rwa kabati riu hakiri ciakwa ikinjira riu angikorwo ni ndaga mwana riu no gukua ingikuo nani ngithie gwethana na ni ndiraima borithi riu ndatia ngambisa ndahanyuka riu nyumba gwetha ndawa iria nyue ni ndirenda kumenya kuria mwana he kiundu kianjukagira ti mwana wakwa ndariho ni ona ndiui riu ri mwana keri ni ekwihitha utuku ucio kwari date 9 riria oire mwana date 10 ndanathie wira ethambire wega biu na tondu wikaranitie na mundu ndungirigwo nguo iria atangithie nacio wira ekirire iria atathiaga nacio cianda Sunday best agithie riu kwa Huduma Center wetha ni ndi anga kibande giake igaga ni kiorite no thutha mutheri ndacokire kuigua ndakinyitie miaka ndiui anga ni kuoyoyaga ndiui riu mundu ngimuhurira ngimuthaitha muno no yanjiraga atia najua mahali mtoto wako nitakuja kukuonesha mahali alienda kucheza matamenyama ngimuria alienda kucheza wapi na mtoto wangu atokangi hata kwa nyumba nikiwa ama siko akinjira we nakuja no na riu ni kwihitha ndaga kuhamba ngari ore akorwo athi ora riu ni nani ngai akindeithia thakame ya mundu utari na uru ndingiurira ni ngioya andu a nduthi ngimera uima njethithia iwe nuri ni oikaine ucio mwake akinjira twende nikuonesha niliona kama alipanda hivi tugithie nginya kwa Huduma Center hau niho ndakorire arugamite stage yo anyona akimaka ngimwira riu ri ni mwana ukuone ulikuwa unaniambia utanitafutisha mtoto ukiwa umesimama kwa stage hau na hau tondu ni ndethithagio nginya ni atumia ci twendagia nao mira makimwira ngima text ngimera please call me ngira ucio ma please call me etagwa Karemi akihurira thigari tondu ndamwirite in case hata nikuflash nitanie riu ni ho afuracire uyu nake wanduthia gikorwo ni acoka na guku tuma akimera riu haria tutiga tukibishana hau ndoigite kaba njuragite tondu ndabangite ona ngitua kuhanyuka tukuhanyukania kuu ngimugagira mbu no gwega ndorire riu borithi cigiko cioka
Akinyitwo. No haha aranyitwo aranjĩria atĩrĩrĩ, arera thigari atĩrĩrĩ, mimi najua mahali mtoto wako ni achilieni tukatafute. Unaona? Ngimuria tukatafute wapi? Ũngĩronjĩrire twethe o ũtukũ ũcio ndĩrokire gwaku. Aya tũgĩthiĩ borithi. Twathiĩ borithi rĩ, twatwarwo gwa CID. Gũtwarwo gwa CID rĩ, atĩ mama mũtumia warĩ hau oigire atĩ ũcio arekio, tũthiĩ twethe mwana. Ngimwera huyo mtoto si wa huyu mtu na ameishi kumtishia. Sasa tutamtafuta na yeye wapi? Si akae hapa nimtafute nikiwa peke yangu, nikimpata nitakuwa ni sawa. Akiuga hapana. Deputy ucio ni ndumucokagiria ngatho muno muthenya ucio tondu niwe watumire ahingirwo. Akimuhingira. No mwanake ucio ri aikaraga ahingite maitho. Ndendaga kurora aikaraga ahingita. No uri ungirora ukona kindu kiuru, kaigua kuhinga, uguo niguo aikaraga. Muthenya ucio date 10 aikaraga hingite maitho akirwo ikare na kuu obine. Riu niho ndathire ngiandika statement nginya uria obvious makire na nginya uria wana report uria ndana report nginya kuhurwo nginya ki nginya gutishia mwana uyu. Riu ukaigua thigari ranjira atiriri we na indo nginya mwana ucio ndakwiraga uhoro wa mundu uyu. Riu gutigana na ndirari gwakwa surely ngonaga matirandeithia riu no igwa nyumba ni raitetwo mai na ngaragia haha statement ni atiriri nyumba no ri he kindu araikire na kuguru mwanake thimu iri arari nayo ri ni njaruo ni ciokire na gicine cithie cihithe thimu tondu ndunginjira kuma hau ndaikaraga na ni kundu kuraihu hatire mundu wa nduthi werirwo kunja nona kuja tuchukue aya hena mutumia ucio umwe ni witness onire ati mwana asukumitwo anyitete mwana guoko mathiete nake nona no ndagitindanira tondu nioi niwe ithe ni anjui twi nake nona ona gatari we ithe aya mwanake ri agahe handu mwana egukinya age guthie tondu ri mwanake nake makiri amira handu base oigaga ati onire we ni oi mwanake no ndoe mwana nona ni anjui no tondu twaturanigia drama riu ni oi uyu tondu ni amui gukorwo ni atuonaga nake no ndoi mwana asukumite mwana taburi mwana anasema mimi siendi ena uniform na mau explainire mwana uguo imire nyumba niguo ahana na uguo ari na uniform ma wacokire kuona mwana ku riu ri ndikuhurukaga ona mwana kianyitwo tuena na borithi twathie gwake nyumba atiri borithi stingifunja ne cero ne na safi ni sawa matikuwa ya safi na matikufuja ati nie ma ndathia ungeta na Brian twina thigarima nyumba yothe tugathiuruka Brian ko ndargeteka tire mwana oretika no nie ngomete uguo Ngai ni anyonagia maundu ri ni ndati uria ni ahingirwo nie ni ndacoka gwa tata uria riu wa indo ngimwera tata ma ndire na mwana nie kenjera riu tugwika atia wanja tuthie twethe mwana tutiakomaga nie ngomete hau ni ndambiririe guturwo ni nyondo hau na nda ngomete hau ngirota ati rungu rwa nona rupingazi ukiringa Embu haria rungu mwane hau aranjiko mam haria rungu biu riu ngarigagwo atiri ngukinya ha ndimuoe akiri ciakwa cikinjira atiriri mundu uyu agiuka Embu ri oimite Kutus nona riu no koni ku arahithirie mwana tituoe maguru tubesa ndaigire nginya Kutus twenie muthuri wa mutumia uyu ndireta tata tukiurora kuu ri ni ndiramarugamira na everything tondu ndungirora mundu iguru wina thina na niwe wina thina tugietha mwana thikwa nga 3 mutiamuonire Kutus tekuona mwana hau statement nene ndirona mwana onekire thutha wa thiku 10 agara 8 icio ciothe no mwana ndethaga riu rĩatheri-inĩ rĩa mwana rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũrĩa rĩu twathiĩte gwake mũnjaruo mũtumia wa mũnjaruo akĩnjũria atĩrĩ wanja na ndigũkwĩra ũguo ngiuga na ndũkanjoe ũru wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ Kutus no gũthiũrũrũka tũgũtirĩ handũ tũtarangaga na twathiĩ haha tũkaigua atĩ kana kau nĩ konetwo hau nona ndĩna mbica kana gaka rĩ ndĩ mũkonu haha kekomeha ni ona ndaiga ngũgĩthiĩ gũkoma nyũmba na mwana wakwa arakoma nja ngarara hau mangĩrĩra
mutumia ucio akinjira ati na ndinoiga niguo na tukangue uru tathie mocarĩ wiko kutuci tathie kirugo ya mocarĩ wone kana mwana ucio urarutirwo ruini waku na ndinoiga niwe na ndukangue uru matamenya ndamurumire ngimwiraga riu mahoya we ucio riu ni urata winaguo urahoera mwana wakwa ngore ndi mukuo ngimwira aca ucio ni undu tangi happen nake akinjira ni ndinoiga ni mukuo no ni mundu ni athia kurora nona tondu ungietha mundu biu mwageri ona borithi cigukwira uthie mocarĩ kana thibitari we tamenya ni ngithie kwanza ndathire ndina urume muingi ndina camba ngira mundu ucio wa mocarĩ atiriri riu turi ana riu turi nie tata muthuri wake ndariho turi atatu na muthuri na mwanake ungi wana kukutu si mundu muhonoku tuonanirie uguo agitwethithia mwana turi hau ri ngira mundu ucio wa mocarĩ ati nasikia akiuga ucio mwana muroiga wa miaka 9 oihe uyu ni wa kindu 13 years mama mwana wakwa ari na kamwiri so akwa riu yaibire neighbor riu ni ngai ni ndiairaga kana uhitukire maundu ta macio ni ndonire mwana ngai kiona ni nguo iria ngai mwathani ni ngai ni ngai akoragwo thuire atia mwathani ndukauga guo na riko ni nie ndakuire mwana wakwa ajoranie majoro guo toho okay oi ni ungiona mwana niwe okay kiwambia kugabu kiambia kwihorithania kuu thi gwika atia riu mundu ucio wa mocarĩ akiuga atiriri njeherio hau ngithie ndahanie ta muguruki riu ngigua nginya kuruta ngumo na kuinaina ngihurira muthigari uria kumbe riri guka kuona mwana kiatumanire indo cirutwo nyumba koguo nginya evidence ndungiona gutire na ni ndirigite nginya statement-ini he kindu egwikagio guo koguo tugithie nginya na DCI riu ni ndacokire riu ni ngitwara gwa DCI na bunjo muingi muno ngiuga atiriri mwana wakwa ngiuragwo atia na ndirenda thigari cithie ku nyumba na nie ni njui hena kindu mwana angikorwo atigite ku na he kindu ahithaga ki ati gutire tugithie gutire indo ni arutire tukirwo ni landlord atiri he mundu wokire akiruta indo na riu kuruta indo ti kuruta indo athie nacio ni gutiga indo hau nje agitiga hau nje nona koguo ni kweheria evidence he kiria kieheragio nyumba he riu ri muthenya uyu nigetha thie nyone mwana ri nyuma igoti-ini ndakora okiriria guoko oiga ati we arenda budi akirwo ni jaji atiriri njua ta faili yako ijakuja leo kesho nitakupea hata unaweza achiliwa bure he ni ndai gugu mwana wakwa nake kuma ku uyo aya magiuka riu kuria mocarĩ borithi ni moka magiuka makiona na nima tondu ni mamui ni mwana uraturaga borithi acio moiga ngai arabu ri hena igegwa amunyitwo hena igegwa amunyitwo riu kwanza arabu mwana ucio akuire na ruo ruingi pio tondu ni athamitio guo ndu wa muthemba ngai riu mutumia ucio akenjira akiuria oi akwa nini ameua huyu mtoto wake akihura thimu igoti-ini akihurira prosecutor ahurirwo ri akiuga na ciari kwa hata pewe bondi leo igikanjwo riu agicokio station athitangwo na mada tondu mbere athitangitwo na kidnapper Ngai wanja postmortem yekwo yonanirie mwana akuire niki ari na ngurara iriku ari geto kiongo na kindu kiritu na koino nginya spinal cord agana mikihe eno ni initwo cira wi igoti-ini riu cira wi igoti-ini riu ona tiga uguo ni ngai ona ngui ndingithii kuguo
wekire mwana niĩ ndirĩ na thutha kana mbere niĩ ngĩrigwo rĩu kwambia kũ ngĩambia rĩu kũhũrĩra arata ngĩmeraga ũrĩa gwathiĩ na andũ akwa ciana rĩu nĩ niĩ macokire makiuga tondũ mũndũ nĩ aragio mũno makĩambia kuga ona kĩrarĩ gĩkeno gĩakwa mwana ũcio anjeherere mĩaka 9 ũrerete mwana na hatirĩ ona ciringi marĩ makũhe kana kũmũhoera kĩarĩ gĩkeno gĩakwa mathiko make matiokire andũ ao rĩu rĩ mwana akĩambia gũcangithĩrio nĩ cousin ya mũthuri ũcio mwene kana kau gakwa uncles yake makĩambia gũcangithia mbeca no nĩ magũrire ithandũkũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ ona gũtiarĩirwo na tũkuo tũu ndagũrĩire mwana no magũrire twagũthiĩ gũthika mwana na postmortem nĩ marĩhire rĩu rĩ niĩ ngĩhũrĩra ngĩona rĩu rĩ niĩ tondũ ndiaĩraga kana no gũthiĩ ũguo ona ũmũthĩ ndiĩtĩkagia ngĩhũrĩra my uncle thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ kũnjĩra ĩ lakini ambia aunti yako ngĩhũrĩra tata ngĩamba apologize ngĩmwĩra tata ngĩkonda na kũhĩtĩria ndĩ mũnini itekũmenya kana ngĩmenyaga ndekera rĩu ngũkũhoyaga ati akĩnjĩra mimi hata hujanikosea na nimekusamea kama unaweza kuwa umenikosea ngĩmwĩra rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ tata mwana wakwa tondũ ndarĩ ho na nĩ arakuire rĩ nisaidie tu na mahali naweza mpumzisha akĩnjũria ati mtoto wako ngĩmwĩra nĩ aroragirwo na rĩu niĩ ndĩrakwĩhoya tu ũndeithie na andũ angĩthikwo anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ weka wega nĩ kũria lakini ingekuwa ni wewe ni sawa lakini mtoto mimi sina mahali ya kukupea ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mahali mama yangu alipumzia mahali tulieka mama yangu sio nipe tu kidogo niweke mtoto wangu tafadhali Jerire usikie venye nakuambia kama ni wewe mtoto wangu ningekuweka hapo lakini mtoto wako mimi sina nafasi ya kupea nile manenda igwire ruo wike ngĩrigwo ngorora nako na ndĩ wao nĩ ndathire ngĩkira ũguo ngĩrigwo rĩu gũthiĩ kũrĩu baba rĩu nĩokire nĩmokire baba na mũtumia wa brother yakwa ũcio mũkũrũ mami ũcio ndokire ona airĩtu ake matiokire nĩmokire na gũgĩtuĩka rĩu tondũ mwana nĩ araikarĩte maĩ-inĩ rĩ na nĩ ũrona nĩ western rĩ nĩwona mwana ndangĩkĩrwo ngari in fact nĩguo mawoni macio nĩmo macokire kuonwo no niĩ ndiaiguire mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ kana tũmũtware mũciĩ niĩ hatirĩ mũndũ wanjĩrire ũguo tũgĩthiĩ uncle ũyũ wake rĩ nĩ oigĩte amũthike gwake no aciari ake makĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũguo moraga mwana ona nĩ moe marĩe kana mamenye kũrĩa megũtwara nona rĩu niĩ ũthũ wakinya hau na ngĩmenwo biũ gũgĩtuĩka rĩu niĩ ndirĩ na kĩene aya mũraiga mathiko matinokwo twathiĩ kaburi-inĩ nĩkuo mwathika mwana 2020 ngĩthika mwana wakwa kũu ta ngui tu kenjuge nĩ ta ngui tondũ hoi Ngai no niĩ he ũndũ ndoigire no na niĩ ona ingĩkua thaa ici matikanathike o hau mwana wakwa akomirio ndikanagie mwene nĩcipaipata angĩkorwo no manyonie matharau ta macio kũmenera mwana ma innocent nĩ mahĩtĩirie na makanjĩra atĩ kaburi kau niĩ ndigathikwo atĩ nĩ gakwa karĩ hau nĩ maheni niĩ ndigathikwo kũu rĩu niĩ nĩ ndahurũkia mwana wakwa ona gũtiarĩirwo ona gũtirĩ ũndũ o mũndũ nĩ athiĩ ciake ona ndathika mwana ndionire mũndũ wa kũhoreria nĩgũthiĩ kwĩhingĩra nyũmba na kwambagia kũrĩra rĩu nĩ kwĩhingĩra nyũmba rĩu
ngĩgĩa endia rĩu ngĩona rĩu hatirĩ gũikara rĩngĩ. Tata ũcio rĩ akĩnjĩra twathika mwana, akĩnjĩra tũthiĩ mũgũnda na kũu tũburi-inĩ tũu tũgere ũguo tũkĩhandaga mahũa. Ngĩigua aca, niĩ ndakinya hau ndathirĩra hinya, ngĩthiĩ ndorete na gũkũ ndikarore na kũu tũburi-inĩ. Ngai narĩ korwo nĩ maheire ha kũiga mwana tu Ngai. Wanja. Haya, mwĩroreri, reke twambe tũrũgame o hanini tu. Baba wanyu Wanja, mwĩ ndũgũ nĩ mũrĩ mũnyitanaga wega? Ũrĩa ndeciragia tiguo, tondũ after gũthika mwana rĩ, nĩ ngũrora kũrĩa ngũthiĩ kũhurũkĩria meciria, tondũ rĩu gũkũ nginya andũ nĩ mambia kũnyũrũria makiugaga na nĩ kũrigwarigagwo ũrĩa mwana ũcio angĩmweherera. Nona rĩu nginya wĩra rĩu ndikuona gwa gũthiĩ, tondũ ona ndathiĩ hau kũruta wĩra ndĩrorio ndĩrathũkũmĩra kĩ, nona ngeherera ngaga thayũ biũ. Rĩu ngĩona rĩu gũikara nyũmba nĩ ngwĩciria ũndũ mũru, reke thiĩ Western. Ngĩthiĩ gwa baba, ndakorire baba ndarĩ kuo, mena mũtumia ũcio wake, ndiũĩ kũrĩa mathiĩte. Rĩu ngĩgĩthiĩ kwa brother yakwa ũcio buatĩte. Twaikaranga kũu nyũmba niĩ nĩ ndoimire hau nja, ngĩikara hau ngĩrigagwo kaĩ baba agoka rĩ. We baba kũnyona rĩ ona ndanjarĩirie. Mami ũcio nĩwe woririe brother yakwa, mũtumia wa brother yakwa, hata naona mlipata mgeni. Nona kumania na hau na hau. Rĩu niĩ nĩ ndathire ngĩthiĩ kũu mũciĩ rĩ, baba no gũcoka acokire anyona. Niĩ ngiuga ndigũtinda ngĩmũringĩrĩire tondũ ndiũĩ nĩkĩ ndĩmũhĩtĩirie nakĩo. Ngĩgĩcoka kwa brother yakwa. Ndacoka rĩ, baba rĩu mũthenya wa gũcoka ngĩona rĩu gũkũ na thayũ gũtirĩ, tondũ ndũgũikara mũciĩ na mũciari ndarakwarĩria. Ngĩthiĩ kũmwĩra nĩ ndagĩthiĩ ndĩmũtigĩre kanyamũ karĩa ndarĩ nako, anyona nĩ kũhinga hingire mũrango. Ndagũkwarĩria? Ndekũnjarĩria, na rĩu tũgĩkinyia hau. Rĩu niĩ ndirĩ ona gũtirĩ mũndũ njaragia nake in short, ona acio othe ndathiĩte kwao nĩ macokire makĩngirĩra othe. Your brothers na your sister? Othe gũtirĩ mũndũ ndĩraria nake. Thaa ici ndĩo nyika ũguo. Si wĩna lawyer? Niĩ ndirĩ lawyer. Ona igoti-inĩ thiaga nũgamĩte ũguo. Kuma mwana ũcio wakwa ũguo, ona hatirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria gwathire atĩa. Niĩ thiaga nũgamĩte ũguo kũhang'ĩra mwana wakwa. No ũkorwo wĩcira ũkinyĩte ha? Ka maita marĩa mũthiĩte igoti-inĩ nĩ atĩa gũthiĩte na mbere? Nĩ twacirire, niĩ nĩ ndarutire wĩira, na acio erĩ acio mamuonete na mwana nĩ marutire wĩira. Rĩu gũgĩtigara na ndagĩtarĩ akĩruta wĩira. Gũgĩtigara rĩu nĩ mũthigari, nĩ thigari iria ciamũnyitire na ũrĩa woire mwana. No rĩu mũthigari ũcio thutha mũtheri rĩ, agetagwo oke na ndaroka. Ndarĩ aroka nginya thaa ici ndokĩte. Rĩu ĩkĩairishwo gwĩtuĩka tũgacoka date 19 mweri wa 10. Nĩrĩo mwagĩrĩirwo nĩ gũcoka. Mũthigari ndokaga ũrĩa wandĩkĩte statement? Ndirĩ ndamuona. Agĩte maita maigana? Agĩte gũka maita maigana? Kĩndũ ta merĩ ũguo kana matatũ. Okay. Wanja tondũ ngũrutire Gĩthũrai nyũmba ũtũraga nyũmba rĩ, ũrĩaga kĩ, ũnyuaga kĩ, ũikaga atĩa? Niĩ nĩ Ngai, tondũ he mũtumia mũrata tu nĩwe ũranũgamĩrĩirie na gĩa kũrĩa, na nĩũĩ rĩu gũtirĩ wĩra ndĩraruta for now. Njikarĩte o ũguo. No ũhote kũruta wĩra? No ndute, ũngĩoneka no kũruta niĩ. No ibarũa nĩ thiaga, kĩoneka nĩ thiaga gĩa kũhũra nguo. Nĩ ta wĩra ũrĩkũ rĩu ũrona ũngĩhota kũruta? Ũngĩoneka ta wa kwendia iratũ ũguo kana nguo rĩ, no ndute. Nĩ ũkũruta. Haya, mwĩroreri ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Purity Wanja, na Wanja ndirenda ngũnyitithanie na mũtumia wĩtagwo Jane Wambui kuma na Rumoro. Ena rũgano ta rũu, we mũthuri we atũraga njera nĩ kũmũragĩra ciana ciake igĩrĩ. Na rũgano rũu mwĩroreri nĩ twarwĩkĩte thĩinĩ wa metha ya Kagoni,
na Wanja no twende ukinyukie uhote gutoria kieha kiria wina kio uhote guthie na mbere na muturire na tondu wa Mbui mundu gereire ruo tarugereire ni ngukunyitithania nake na oroho mwiroreri ungikorwo ni uhigireire thiini wa maundu maya ma gutara mundu ukwireirwo na muno gukwirwo na njira ya to Wanja mwana wake kuragwo. I am making a passionate appeal kuri St. Martin Nyahururu. Inyo ni mwateithiririe Jane Wambui hari utarani ucio na mugiteithiriria Jane gukorwo agikinyukia thiini wa makinya ma gucakaya na nginya goka methaini akaheana rugano rwake rwina camba munene muno. I am making the same passionate appeal kuri nyue na kuri mundu wothe ungikorwo ari mutarani ungihota kwariria mutumia uyu na nigetha amurute irima-ini riria ari kwa ihinda riri. Waigua turaga nyumba ni aremirwo ni guthiaga wira kieha nikimutoretie na nditi nene muno unokiona rugano rwake ni urona. So I'm making a passionate appeal hari mundu ungimutara. I'm also making a very passionate appeal kuri the CID, rather the DCI. Uranjerire mundu ucio no akuhuragira thimu njeraga gutisha. Anitishagira maisha. Ahuraga kaingi no ndaigua ni weri ngambira ya list no ndahuraga na thimu imwe ahuraga na different tuhuraga tu kaigua rera nginya ndakune ukaigua araiga hebu patia mwenyewe simu ni ndingienda nginya kuigua nikio igaga ona ndingienda niki tungiaririria so no twende gukorwo tukihoya kuri the DCI mundu ejera na wararutira uri ungi mukana agicoka umejere yo ni ati angika kuri Wanja kiu nikio kiuria kiria Wanja arehiuria utuko na muthenya aikotha icie erumande na no aramutishirari yangihitia umerumande ru kungithia atia. So Wanja ni ndire na anja na ndioe no ni joy mundu ni ahonaga na nikio ndirehoya hari mwiroreri a counselor muteithiririe Wanja kuhona. Oroho ni hakwa no nyende Wanja aume nyumba tondu the mwara ikara nyumba kuma kiroko nginya hwaini no gwareciria maundu maingi no gwararira no gukihakira muthinikania no ko ni aumaga nja gathie haria gikomba akagura tukuo agoka kururia kenderia andu hihi ona ni agucamania na andu eri atatu ana na kiha kiu githirite with time. Wona nyende to support Wanja na kumwambiriria kawira tu kanini tu tona ni muiritu weke ori ni aguthia agakuritie na Wanja hihi mundu ungienda gu support mundu ungienda kwaraniria nawe angikunyita atia. Namba yakwa 0743 082 142 so kera ringi please 0743 082 142 marito makune Purity Wanja Maregu. Haya niwe namba nitukwandikire haho gwe guthoma Purity Wanja Maregu ni undu wawe unjuragia ugwikira details cia ritwa ririko. Please nitu support mutumia uyu na aria ume nyumba atigage tu kwihingira nyumba o muthenya no kurira na kieha kimuthinikanirie at least ahote kumaja nawe uteithio uria ungituhe uria munene muno ungituhe ni mutumia uyu one counselor kana mutarani ukumwariria. And on top of that uteithio ungituhe ungikorwo we lawyer na no werutire kuhe mutumia uyu services pro bono nigetha one kihoto kia mwana wake no tukene muno. Kogwa gikorwo we lawyer na no wende guteithiriria mutumia uyu please mwaririe na namba yo ndakwandikire haha uguo ya Wanja kana unjaririe thiini wa my Facebook page iria ni Metha ya Kagoni undumire inbox unjaririe nigetha to connect na tukorwo tukimenya the way forward. So Wanja pole sana nijui gutire ciugo njiganu tungikwira wiganire but Ngai uria uheanaga thayo ri arokuhe thayo na ni ngwihoka muthenya umwe ni ukona kihoto kia mwana waku ni ngakena muno so we umiririe
Thank you. Wĩyũmĩrĩrie na mwarie na Jane. Sawa. Hai, hau niho tugukinyia tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera, nĩ ngatho nĩ gũsupport Wambui, nĩ ngatho nĩ kũigua ruo rwake, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio ũrenda kũmũhe. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.